Kuma rĩera-inĩ ũyũ nĩ ũthiũ mwerũ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ waki wa barabara ya expressway ya mũigana wa ciringi bilioni 59. Expressway ĩno ĩna barabara 8 igũrũ, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta oigĩte ĩkũnyihia mũtindĩkano wa ngari barabara-inĩ cia Mombasa Road, Uhuru Highway na Waiyaki Way. Reducing the gridlock that people have experienced, that has added to the cost of doing business in our country, that has added to inconvenience for our people. Hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima waki wayo ũrĩa wambĩrĩirie mwaka ũmwe mũhĩtũku, Uhuru oigĩte barabara ĩno ĩrĩa ĩna ũraihu wa kilomita 27 ĩkambĩrĩria kũhũthĩrwo mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte. And I am confident that with the kind of speed that they are moving at, the indicated date of March for completion of this road is bound to be met. Uhuru nĩ aheanĩte kĩĩranĩro hĩndĩ ya kũhingũra barabara ĩno nĩ akarugũria waki wa barabara ya Rironi nginyagia Mau Summit kũhũthia mĩthiĩre bũrũri-inĩ. To drive all the way from Machakos turnoff all the way to Rironi, and hopefully at that point launch the road from Rironi to Mau Summit. Ukinyĩria rĩu thirikari yakĩte barabara makĩria ma kilomita 420 matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi, na ingĩ no irathiĩ na mbere na gwakwo barabara ĩno ya expressway ĩgĩthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria ma 6,000. Road that have been done in Mathare, in Kibera, in Mukuru and in many other places to ease also transport for our people who live in these areas. Another 200 subcontractors who have also benefited from this project, and those 200 subcontractors also have engaged and employed Kenyans. President ningĩ nĩ ateteire ngwatanĩro ya Kenya na China, akiuga bũrũri wa China nĩ ũteithĩrĩirie gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani na ũtaaramu wa kĩrĩu gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩnyũrũria ngwatanĩro ya mabũrũri maya merĩ. Partnership with China is one that is mutually beneficial, that is based on win-win, and we are very grateful to the Chinese government, to the Chinese people, for the support that they continue to render, not only to our country, but to the rest of Africa. Ningĩ nĩ ahithũrĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ ĩgũka Nairobi ĩgũkorwo yambatĩrĩte ikĩro ta mĩciĩ mĩnene ĩngĩ thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa oire mweke ũyũ kuga riboti cia ũtemi wa mĩtĩ kĩwanja-inĩ kĩa Uhuru Park nĩ mũhũhũ. Nairobi will be a truly 21st century city, catering for its population in a positive manner and in a manner befitting our people. Wale ambao walikuwa wanasema sijui tumegrab Uhuru Park, sijui na Central Park, mpige picture wananchi waone kazi ile inaendelea huko jamani. Alright? Na hii yote ni kuboresha maisha ya Wakenya wetu. Waki wa barabara ĩno nĩ mũbango wa kambuni kĩũmbe na thirikari ya Kenya, kũrĩa ene ngari marĩrĩhaga kuma ciringi 100 nginyagia ciringi 1,500 kũringana na mũthemba wa ngari. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.